Ndereti ya kurehe mogaruruku gatiba-ini muoroto guthondeka giturwa gia Prime Minister na mahinya gukira President ni ukirwo ni gicunji kia Ateti kuuma kaunti-ini ya Nairobi. Ikifika mambo ya referendum tunasema kwanza wacha tujadiliane, wakati utafika ambao tutaweza kusema tungependa kubadilisha katiba hapa na pale. Kwa hivyo kwa sasa tunasema wacha tusaidie serikali, Big Four agenda hiyo ndio muhimu kwa sasa na vijana wapate kazi. Our concern, the individuals we are talking about, are individuals who recede to their political corners and start issuing threats. The handshake was about not issuing threats. So we have a problem with people. Every time there is a small problem, they recede to all these other manner of corners and they start issuing threats contrary to what the two principles believe in. Oho nimagathiriirie utongoria wa gavana wa Nairobi Mike Sonko uria maugite afatie kuheo kamweke atungatira aikari a Nairobi ate kuigirirwo no eguthura ta munini wake. Twina issues thĩinĩ wa Nairobi ya gũkorwo atĩ kwĩna leaders mararehe maũndũ ma tofauti ithuĩ no tuge twĩ Jubilee twacagũrire gavana wa Jubilee no ũcio nĩwe tũraiga anengerwo support arute wĩra na tũkwenda twĩre andũ aitũ tu support Sonko na tuhote kũruta wĩra nake gũkũ Nairobi. Munene wake Mark Moritie ni akaire thirikari ya kaunti ya Nairobi na makiria gavana Mike Sonko arekeire tafaria cia kuhamurithia ahũri biacara mĩena ĩtiganĩte na ithenyi rĩu macariria handũ marutagira mawĩra mao. No na ithuĩ no twĩre Sonko andũ arĩa mamũheire kura iria nyingĩ rĩ no andũ aya marahũrĩrwo ibanda gũkũ andũ aya matatũ nĩ arore andũ aya andũ kũmomorerwo manyũmba kũmomorerwo kiria ibanda ciao andũ aya nĩo maikĩirie Sonko kura nĩ arore andũ aya na arore andũ arĩa mamũikĩirie kiria andũ arĩa mamũteithirie one gĩtĩ. Atongoria aya no magathire unyitanĩri wa President Kenyatta na Raila Odinga arĩa maugite mabatie maheo kamweke makinyanĩrĩte na rĩao rĩa kũgacĩrithia bũrũri. Ngiribotera Kameme TV ni njĩtagwo Mwaura wa Ndung'u.